Sawa. Haya, wanatoina rwimbo ale maratuithia atukwena nyumba igire ala tuthi tukinaga kahora tuthikũrũkagĩrio mwana macini tũteremusha tunapoendelea onake Ngai wakwa agetĩkĩra o ũguo ikaba nguo njega ũkĩra maguta marĩa magoro marĩa manungaga wega ona mũthenya wa gũkua ũkĩra mũthenya wa gũciarwo kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩkĩrĩro ũkĩra mũciĩ wĩkĩrĩro nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe nao arĩa othe marĩ muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na nĩaiyũrĩtwo nĩ thĩna. Kanitha wa Apostle angĩkorwo mwĩna rwĩmbo mũngĩenda kũina tawapatia nafasi tafadhali usikue kwanza angĩkorwo mwĩna rwĩmbo ũkana kũina
tukuria atungatĩri othe. Kama wewe ni mchungaji, hoya tũke haha mbere na tũnengerwo tĩri bamĩrĩ gũkorwo harĩa ũguo wona atungatĩri marĩkia tungatĩri oya itĩri akohe andũ mateithia kũrehe Oscar. Ndiko tunegererie tĩri nao wachungaji wote ambao wako hapa na wale matagũkinya yai kumaka wale matagũkinya nĩ tũkũmeka magĩkau tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ guoya roho wa maitũ Lucy Wanja ũrĩa twendete mũno Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri na mũhu ũcoke mũhu na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũka o na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũkie nĩ mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atũũrie thĩ ciothe ituĩke ciake. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka gũkena nĩ arĩa akuũ marĩ kuo metha-inĩ wa Mwathani gwatarĩ na thutha ũũ, nake Roho ekuga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Itũũra igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũcũthĩrĩra na ũtũrehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩrĩra matigania, na ndũgatũtware magerio maũndũ no tũtũkĩrĩre ũthũ-inĩ, nĩ ũthamaki waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Angĩkorwo he mũtungatĩri ũtanaikia tĩri no tũmũhe kamweke kau. Kama wewe ni mchungaji unaikia tĩri ũkoe kamweke kau na ihenya nĩgetha warĩkia gwĩka ũguo bamĩrĩ ũkirĩrĩria na ũgatungatĩra. Ndĩrenda kũria bamĩrĩ Apostle ni mũgũthia wĩyũmĩrĩrie. Apostle ni ya family arĩ ũguo kaingĩ mwĩre hinya twana twa siblings whatever they are harĩa enda ũmarũmĩre tĩri na gĩcigo marũmĩre tĩri twa kanitha nĩ kwenda mũrore andũ acio hau atwa kanitha marũmĩre tĩri na gĩciko Ngai manyite na gĩciko kaĩ manyite na moko kwenda mũnyite gĩciko kĩu na moko mũkĩnyitanĩre ithuothe manengere oyai very important. Yada mujite gĩciko kana inabidi Apostle jaribu hata kama utashikia tu kwa mchanga ni sawa. Na hoya ũrĩa maitũ angĩendire mũtũũre na thayũ mũrotũũra na thayũ. Ndamũtigĩra Ngai nĩgetha amũteithie na amũmenyagĩrĩre. Ngo ici ndĩraria nĩ cia maitũ. Na hoya Ngai amũrathime na amũtheremie. Ndahoya ũru wothe ũngĩkauma na igũrũ na thĩ na mwena Ngai akamwagĩrĩria. Amen. Tondũ ndirĩ ho nĩgetha ndĩmũteithie aria ciugo cia maitũ atĩ aromũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũkĩmũthika Ngai aromũtũũria wega-inĩ wake. Ikiai tĩri. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you so much. Anyitĩrĩrei. Gũkũgoca Ngai na rwĩmbo ĩtĩkĩrai karango. Ndĩrenda kanitha wa Apostle othe moke mambe maikie tĩri onakorwo nĩ gĩciko kĩmwe
We want to give you that chance. Otoke inaga, dorama imiga yetu na india aike mono. Ina ai kolomo ya tune. I don't know kama whether nakuwa upande huu ili wachukue mchanga watuweka. Moke tu. Nao ya ndo kanitha moke tuingie heria ina ngate mabiri muhe ngate na hau ai ro kanitha ni ngate tareida tuingia teri mutaiki what to start with you ai kohe mundu wa family utanaikia kaitwe yoki otokigocaga ngai na rwimbo andu aria maratuinithia ni moke Mone kĩgĩco kĩmweherete nĩgetha tũhingũrĩre andũ acio angĩ. Angĩkorwo mwena coke rĩu mwena ũrĩa tuine mwena ũrĩa. Gũkũya rwĩmbo. Karaku. Rĩu nĩ ũgũikithia tĩri. Tũgeregeria andũ a kanitha nĩgetha tũheage kanya.